Mũkawa wa Hilton mũciĩ wa Nairobi. Nĩho kũrĩ tarĩki 2 mweri wa 3 mwaka wa 1975 Josiah Mwangi Kariuki onekire rĩa mũico. Anyitĩirwo haha na kuma hĩndĩ ĩyo ndaigana kuoneka rĩngĩ arĩ muoyo. Kĩarĩ kĩmako kĩnene kũrĩ bamĩrĩ yake. Doris Nyambura Kariuki nĩ mũtumia wake wa mbere. Ndokire gwĩtwo gũkũ nĩ mũndũ aumire Nairobi mũrũ wa maitũ agĩũka akĩnjĩra ngari ya JM ĩ harĩa Hilton thikũ ta 3. No niĩ tondũ JM nĩaugaga tũngĩkamwaga thikũ 2 kana 3 tũmenye nĩmamũragĩte thũ ciake. Mwĩrĩ wa JM Kariuki wacokire kuonwo irĩma-inĩ cia Ngong'u nĩ arĩithi a mahiũ. Thutha ũcio ũgĩcoka ũkĩeherio. Ũhoro ũcio nĩ wageririe kũhithĩrĩrwo ta ũrĩa aratarĩria ũrĩa warĩ mũmbunge wa Starehe Charles Rufia. Tũkĩambĩrĩria kwĩyũria nĩkĩ kĩratũma JM orio magathĩti-inĩ gũgatuĩka ndũĩ kũrĩa arĩ. No thirikari magathĩti ndikũririkana nĩ ĩrĩkũ ingiuga, no ngathĩti ya ngwĩciria ya Standard nĩ yambirie kuga JM nĩ ekwĩrwo nĩ athire anga Zambia, ndoĩ kũrĩa arĩ. Mũmbunge wa tene wa Naikuru Mark Mwithaga ũrĩa warĩ mũrata wa hakuhĩ wa JM nĩ araririkana ũrĩa gwathire na mbere. No kwahũrangwo thimũ na kũu Zambia tondũ kũrĩ andũ makĩũĩ marĩ na contact na Zambia ona mahoteli na kũu ũhoro-inĩ wa tourism rĩ, makĩrwo ĩĩ gũtirĩ hoteli itũ ĩyo mũrerwo rĩ ndĩrĩ ya book mũndũ ta ũcio. Thutha wa gũcario kahinda karaihu mwĩrĩ wake wacokire ũkĩoneka City Mortuary nĩ bamĩrĩ yake ta ũrĩa mwana wake Rosemary Wanjikũ araririkana. Tũtiamenyaga tũratwarwo mortuary, twonire tu o kũu tũtirĩ twana mũndũ mũkuo, so we were just tukĩrwo ũcio nĩ baba. Box yarĩ hau, the coffin. Rĩu ngirigwo tondũ mbica ĩyo ndonire ndamũrora ũguo rĩ, ngiuga ũyũ ti baba, na nĩkĩ andũ aya marauga baba nĩ mũkuo na ũyũ ti baba, tondũ ũrĩa ahanaga in death ti ũrĩa ahanaga e muoyo. JM Kariuki aciarĩirwo itũũra-inĩ rĩa Kabati mwena wa Rift Valley kũrĩ tarĩki 21 mwaka wa 1929. Nĩ akũrire na akĩambĩrĩria kũrũĩra wĩyathi arĩ o mũnini. Nĩ arĩ ngumo ya kwĩrutĩra ahũrwo iboko angĩkorwo nĩ mũthuri mũkũrũ watuĩrwo ũrĩa njera gũtuanagĩrwo, tondũ gwĩ tũgoti twa kũu njera kana detention camps, okorwo nĩ ũrahĩtire mahĩtia mahana na watuĩrwo nĩ athũngũ acio kana nĩ anene acio njera iboko, akeruta ahũrwo arĩ we tondũ atĩ nĩ mwanake. Thutha wa wĩyathi nĩ aingĩrĩire ũteti na agĩtuĩka mũtongoria wa gatũ thirikari-inĩ ya Jomo Kenyatta. Na Uhuru ũgĩũka arĩ private secretary wa Kenyatta na nĩacokete kũrĩ hĩndĩ atuĩkĩte director wa National Youth Service, atwarĩtwo training nĩ Kenyatta Israel. Koguo mwena-inĩ wa siasa no njuge biũ arĩ top public popular public figure hĩndĩ ĩyo. JM Kariuki arĩ mũteti wa mũthemba ũrĩkũ? Koigi wa Wamwere ũrĩa wanatungata ta MP mĩena ya Naikuru na Subukia nĩ ũmwe wa arĩa magucagĩrĩrio nĩ ũteti wake. Nĩ augire atĩ andũ matiaheirwo wĩyathi nĩgetha bũrũri ũyũ ũgatuĩka bũrũri wa milionea 10 na ahoi mirioni 10. Kiugo kĩu nĩ kĩagucĩrĩirie andũ mũno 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 na njĩra nene. Andũ makĩigua mũndũ ũyũ anga nĩwe Joshua ũrĩa ũngĩamakinyirie Kanani. Itũra rĩa Kanyagia mwena wa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ rĩahutirio na njĩra ya mwanya nĩ gĩkuũ kĩa JM Kariuki. Haha kanitha-inĩ ũyũ itũra-inĩ rĩa Kanyagia nĩho JM Kariuki ekire harambee yake ya mũico gũteithĩrĩria waki wayo. Kwarĩ tarĩki 28 mweri wa 2 mwaka wa 1975. Niĩ ndakoretwo ndĩ mũgeni gũkũ, ũguo JM gũgĩtuĩka nĩegũka nĩegũka Kanyagia nĩ ũndũ wa caci wa, wa Ngũrinũ nĩ ũndũ wa harambee. Mũmbunge wa tene wa Ndaragwa Jeremiah Kioni nĩ ũmwe wa arĩa marĩ harambee-inĩ ĩyo arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 11. Tondũ auma gũkũ nĩ aumire gũkũ na ngari yarĩ ndune, nĩ ngũririkana gakari karĩ gatune, akĩhaica haha gwathirwo na ihenya inene mũno. Tũgĩcoka gũkinya mĩciĩ tũkĩigua kuma ngari ingĩ ikũhanaga ta ikũmũhĩtaga na gũkũ, no nĩ orĩire kũringana na ũrĩa twacokire kũnyita, agerire njĩra ya Olbolosat agĩkĩũra agĩcoka ona Nairobi. Thikũ nini thutha wa icera rĩa JM itũũra-inĩ rĩa Kanyagia, ũhoro wa gĩkuũ gĩake nĩ wahunjire bũrũri wothe. Teresia Wanjirũ nĩ ũmwe wa arĩa mahutirio mũno nĩ ũhoro ũcio. Hĩndĩ ya harambee ĩyo nĩwe waheaga ageni irio. Ũmũthĩ nĩ mwonjoria itũũra-inĩ rĩa Kanyagia kaunti-inĩ ya Nyandarua. Gũtirĩ mũndũ ũtaiguire ruo rwa mũndũ ũcio, o ta ũrĩa ũngĩkuithia mwana waku, ruo rũu rũgũturaga nginya ũkarigwo nĩ atĩa. JM Kariuki ahurũkirio gũkũ gwake mũciĩ Kanyamwe mwena wa Gilgil. Nĩ mũthenya warigicĩirio nĩ maithori na itu rĩa kĩeha makĩria kũrĩ andũ a nyũmba yake. Famĩlĩ yake yahotire atĩa kwĩhura maithori na gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre thutha wa gĩkuũ gĩake? Nyitanĩra nani Gladys Kigo ngĩkũrehera gĩcunjĩ gĩa kerĩ gĩa kũririkana JM Kariuki.